Karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning, nĩ warahũka wega mũthenya ũyũ mwerũ, kiumia kĩerũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tarĩki nĩ 6 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Ngĩkwamũkĩra na ngakĩhoka wĩ gũkorwo na wikendi njega. Na rĩu nĩ twarahũka, kũndũ kũingĩ nĩ kũraura rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathi na mbere na kũria andũ makorwo na ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ. Nĩ ngũkũhutĩria ũhoro wĩgiĩ mũtino wakorwo ũkĩhanĩka gũgĩũka gũkĩa barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Kisumu, na andũ 10 nĩ marĩkĩtie gũkua kumanagia na mũtino ũcio. Koguo kũrĩa guothe mũrĩ mũkiumagara, matereba, andũ arĩa marĩ barabara-inĩ, nĩ tũkorwo na ũigĩrĩrĩki, nĩ tondũ mbura nĩ ĩraura kũndũ kũingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa gũkura nĩ gũkoragwo na mathĩna kũrĩa mabarabara-inĩ. Koguo ngamũria na gĩtĩo kĩnene nĩ twĩcirie mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, na poleni sana kũrĩ famĩlĩ icio ciahutio nĩ mũtino ũcio, na tũgakĩhoka Ngai nĩ akũmũmĩrĩria. Nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkĩmũmenyithia maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marakunũka. No karibu sana we ũratwĩrorera kũrĩa guothe ũrĩ, angĩkorwo nĩ bũrũri-inĩ kana nja ya bũrũri, ũigue ũnyitĩtwo ũgeni mũno. Niĩ nĩ ndarahũka wega, ndirĩ na kaũru, wikendi yakwa ĩrarĩ njega, na ngĩrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro, nayo ceceni ti ĩngĩ nĩ Mũthingi TV. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Karibu tũtwarane hamwe nawe kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Twĩna maũndũ maingĩ tũkũharĩrĩirie. Mũthenya wa mwambĩrĩrio tũhutagia mũno na warie ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria, tũkarũnga icũrĩ, tũkamũrĩka ũrĩa bũrũri ũtariĩ na ũrĩa ũratwarithio, na ningĩ tũgagĩkorwo tũkĩheana kĩhonia. Ũguo tũgũkorwo tũgĩka na njamba cia wĩra Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Oro hamwe tũkĩmũrĩkaga ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũrĩkorwo na ikereka rĩa kũhutia ũhoro mĩrimũ ya kĩbaba, na mũno tũrore nĩ kĩ gĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ĩno, na ningĩ njĩra ya gwĩthema ona kana kwĩrigĩrĩria. Mau nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũguo ithaa-inĩ rĩa thaa 3 kinya thaa 4. Ndũgathiore mĩtambo na gĩtĩo kĩnene kiugo kĩrĩa kĩrambĩrĩria. Na itanaingĩra thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, all the best to the candidates arĩa tayari mũreharĩria gũkorwo mũkĩambĩrĩria igeranio mũthenya wa ũmũthĩ officially. Igeranio kuma mathukuru-inĩ ma secondaries nĩ mambĩrĩria officially, ona thengia nĩ gwĩkoretwo cigĩkĩambĩrĩria arĩa magĩkorwo na practicals, no rĩu ũmũthĩ officially igeranio icio nĩ ciambĩrĩria. Na nĩ ndakĩona atongoria a gĩthomo kuma kũndũ na kũndũ magĩkĩheana mwerekera ũrĩa ũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo ona kinyagia kũhingũra igeranio, na nĩ tũkona macio tũkĩhang'ania namo thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Thĩinĩ wa Akorosai 4 kamũhari ga 6 nĩho kiugo kĩa kĩrĩa kĩratũtongoria thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩrauma. Akorosai 4 kamũhari ga 6, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: "Na mũkĩaria rĩ, aragiai hingo ciothe na mĩario ĩrĩa ĩrĩ na wega wa Ngai, ĩtuĩke ta ĩkĩrĩtwo cumbĩ, na nĩgetha mũmenyage ũrĩa mũngĩcokeria mũndũ oro mũndũ ũhoro o ũrĩa ekũmũũria." Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wĩgiĩ mĩarĩrie itũ. Mĩario itũ tũmĩaragia atĩa? Tũkorwo na ihinda rĩa gũcunga ciugo, nĩ tũkorwo na ihinda rĩa kũigĩrĩra mĩario itũ ratiri-inĩ, na nĩgetha kĩrĩa tũkwaria rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa tũgũcokia rĩ, tũgakorwo mĩario ĩno itũ nĩ ĩihũirwo nĩ wega wa Ngai. Ũguo nĩguo kiugo kĩrauga atĩ, "Na rĩrĩa mũkwaria rĩ, aragiai hingo ciothe na mĩario ĩrĩa ĩrĩ na wega wa Ngai, ĩtuĩke ta ĩkĩrĩtwo cumbĩ." Cumbĩ wĩkĩraga wĩkĩragwo irio nĩgetha wongerere mũcamo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mĩario itũ ĩihũirwo nĩ wega wa Ngai, ũyũ ũkoragwo ũrĩ ta cumbĩ thĩinĩ wa mĩario itũ, na nĩgetha mũmenyage ũrĩa mũngĩcokeria mũndũ o mũndũ ũhoro ũrĩa ekũmũria. Tũrathing'ĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria, kana nĩ andũ akũrũ, kana nĩ ciana, kana nĩ marika maitũ, nĩ twaragie na mĩario itũ ĩihũirwo nĩ wega wa Ngai, na nĩgetha tũtikanahĩnganage, na nĩgetha tũkoragwo tũgĩthuthuria mĩario itũ, tũkamĩigĩrĩra ratiri-inĩ, na nĩgetha Ngai akaingĩrĩra hau. Kĩũndũ gĩothe tuorio tũgakoragwo na hanja. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra thĩinĩ wa Akorosai 4 kamũhari ga 6. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Pastor John Njagĩ nĩ kũndũmĩra kiugo kĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩmwendithĩria kiumia kĩrathime harĩ ciana icio ireka igeranio, all the secondary schools, Naivasha Girls. Niĩ ndĩna kanya ga kũma wish happy happy week oro hamwe na kũmendekithia ũhotani. Kũu nĩkuo ndathomeire, Naivasha Girls, ĩtagwo Mrembo. Na we no nyende ũkorwo ũkĩendithĩria thukuru ĩrĩa yothe ũngĩenda ũhotani thĩinĩ wa igeranio icio irambĩrĩria official mũthenya wa ũmũthĩ, igeranio cia KCSE mathukuru matiganĩte. Na igeranio icio igũkorwo igĩthiĩ gwa kahinda ka wiki 2 gũthiĩ 3-inĩ ũguo, na tũgakĩmahoera ũhotani. Cia KCPE na KPSEA nĩ mararĩkirie me mathukuru-inĩ, congratulations. Metereire rĩu results magĩbange na ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ hau hangĩ. Na rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia ngathĩti oro ũthiũ, nĩ ngũkorwo ngĩrika mũno na wariĩ, na nĩgetha tũikĩrie best 150 MPs, nĩguo ngathĩti ĩrahithũria. Twambĩrĩirie na magovernors, tũgĩũka ũhoro wĩgiĩ women rep oro hamwe na maseneta, tũroka ward representatives, na rĩu ngathĩti ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ ambunge. Mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro aroneka atongoretie harĩ ambunge othe arĩa marutĩte wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, na agakĩheo gĩcunjĩ kĩa 70%. Nĩ tũkũhutia maya: 9 counties record surge in new HIV cases. Mũrimũ wa mũkingo tũrerwo mũtigecirie nĩ wathirire, wĩho na andũ aingĩ mũno nĩ mararwara mũrimũ ũyũ, na gũgakĩoneka kũrĩa kwĩhĩrĩire mũno na mũrimũ ũyũ icigo-inĩ cia bũrũri makĩria nĩ kũrĩa gũtagimaragio imwana kana tũhĩĩ. Na ũguo nĩguo ngathĩti ĩrahutia kũrĩa mwena wa Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori and Kisii. Ũguo nĩguo ngathĩti ya The Daily Nation ĩrahutia. Nĩtũkũmũrĩka maya: ũhoro wĩgiĩ impeachment kũrĩa kaunti ya Meru, Kawira's moment of truth as Senate decides her fate. Matirĩ ma decide, twetereire kuona ũrĩa Senate magũgĩkorwo magĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka Kawira Mwangaza, the county government ya kũrĩa Meru, na ũyũ nĩwe gavana wakuo gatagatĩ gake. Ririkana nĩ arega gũkorwo akĩhagũrwo nĩ ma MCAs, na rĩu cira ũyũ gũtuithanio nĩ Senate. El Nino weatherman now warns of heavy rains in the country. Mbura nĩ ĩraura kura biũ, ona ũmũthĩ ĩgũthanĩte Karĩthĩ Gakongoya, na rĩu andũ arĩa magĩkaga ũthuthuria wa rĩera marauga twĩthagathage tondũ nĩ gũkura ona makĩria. The Standard ngathĩti nayo ĩrauga atĩrĩrĩ, The Standard, how not to bring down cost of living. Nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũkĩongerereka na igũrũ mũno makĩria, na rĩu andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mathabu ma ũtongoria wa bũrũri marauga rĩu maũndũ marĩa president abatiĩ gũkorwo agĩka nĩ gũtigĩrĩra ndanongerera magoti mũno makĩria maya ma kũhinyĩrĩria aruti a wĩra. IEBC reforms versus the right of representation. Nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũcenjia na ũgarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũthurithania kana gũthurithania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩguo ngathĩti ihana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkũmũrĩka maya: low sperm count, blame the phone. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũkaingĩria thimũ hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ hinya wa ũndũrũme harĩ athuri. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ icera rĩa deputy president kaunti ya Kiambu. Nĩ tũĩ kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩhutio nĩ ndũgamano nene cia kĩũteti. Nĩ arakorirwo agĩcera kuona mĩario yake nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania atongoria ona hamwe kũrutithania wĩra, nĩ tondũ macagũrirwo nĩ mũingĩ. Nĩ tũmũrĩke riboti ĩyo ngorwo ngĩnyitanĩra na Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩakũnyitanĩire na etĩkia a kanitha wa St James Cathedral kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa akorirwo agĩikia rĩtana kũrĩ atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makorwo na ũrũmwe. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra njanĩrĩro ĩrĩa ĩratumũkĩte gatagatĩ-inĩ ka MCAs na gavana wa Matangi. Rĩu Gachagua akiuga Kiambu kwĩna thĩna na no nginya atongoria manyitane na makorwo na ũrũmwe nĩguo matware Kiambu na mbere. O akiuga nĩ agũkorwo na mũcemanio na atongoria othe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmenya thĩna wĩha na kũnina ngucanio icio kaimana. President ameniambia hatuwezi kubali hii kaunti yetu ipotee kwa sababu viongozi wanapigana. Hao viongozi wote tulichaguliwa one ticket. Nimewaita kesho ndio nijue what is the problem. We are all serving the people of Kiambu. Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano. Oho Gachagua nĩ ateterithĩtie ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩario ya gũkorwo na kingpins, na kũrĩa augĩte we ndarĩ na mahinda macio ma kũhũra ũteti, kuona wabici yake nĩ ĩrĩ mawĩra maingĩ ma kũrutwo, hamwe na kuongerera atĩ muoroto wake mũnene nĩ gũteithĩrĩria president nĩguo thirikari ĩhote kwĩrũgamia na kũgacĩra. Rĩu akĩũria atongoria a Kiambu marongorerie kũruta wĩra na matigane na ngucanio nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere. I have no time or desire to aspire for any other office, because ile kazi mimi nimepewa na rais Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. I have no time for that kingship nonsense. You know, sina hiyo time because mimi niko busy. Agĩthiĩ na mbere, Gachagua nĩ aikirie ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro akĩmera matigane na gũcabithia ndeto cia maheni. Ũũ nĩ thutha wa nyũmba cia mohoro kuga kũrĩ na njatũkano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri nake ũrĩa Gachagua arakoretwo atakuonekana icera-inĩ rĩa mũthamaki wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ wiki hĩtũku. Rĩu Gachagua akiuga we arĩ thabarĩ ya gwetha maendeleo ĩrĩa atũmĩtwo nĩ president, na ahinyĩrĩria gũtirĩ na njatũkano ta ũrĩa nyũmba cia mohoro cirenda kuonania. A narrative that was being driven by the media in the last 2 weeks. Oh, there is a problem with the presidency. Oh, rais na deputy ati they are not together. How? How? Our analysts cannot stay when there is no conflict. So they must create one for them to be relevant. Nĩarĩkirie na gũtetera thabarĩ cia president nja wa bũrũri akiuga thabarĩ icio nĩ cia gwethera bũrũri ũthii wa na mbere hamwe na gũtigĩrĩra anake nĩ magũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra. Rĩu akĩũria andũ makorwo na wetereri kuona thirikari nĩ ĩraruta wĩra nĩguo gũcokia thogora wa mũtũrĩre thĩ hamwe na kũrĩkia tabarĩra iria ciatiganĩirio. Kuna safari hapo ya bure hata moja. Alikuwa Jerumani akapanga kazi, nimeenda huko kufuatilia. Iko nafasi ya kazi ya vijana yetu 200,000. Vijana wetu wataenda huko kufanya kibarua. Ametoka hapo ameenda China, amepanga maneno ya barabara. Goes out of this country kutafuta. Kwa sababu ile tuko nayo haitoshi. Ile ushuru tunaokota haitoshi matumizi ya serikali. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir wa Wajeri. Karibuni sana muthenya ni wa mwambĩrĩrio nĩ ndakwĩra tarĩki nĩ 6 na tũgathiĩ na mbere na kwendithĩria arutwo arĩa othe mareka igeranio cia KCSE ũhotani na karibuni sana ndamũra twĩna njamba ndongoria thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na ndakĩona ona aya makĩrutaga wĩra kũrĩ angĩ marakĩruta wĩra ngathĩti-inĩ citũ. So karibuni sana mũrũgwĩtwo Moses Mwai na Faris Mwangi. Ĩni nĩ twakena nĩ gũka. Very good. Ndwe no mũngĩuga mũregere mĩrĩngĩti-inĩ. No karibuni. Asante. Geithia mwĩroreri twambĩrĩrie nawe Bwana Mwai gĩtwĩraga weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Mwĩrori wa Mũthingi TV nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tuoka tũrore marĩa mamotetwo maguta. Tũkĩririkanaga mbura nĩ ĩitĩkĩte thĩ tũririkane tũcoke mĩgũnda-inĩ. Weekend nĩ yakorwo njega twakorwo na wiki nene no akĩmenya twakĩrĩ na mũthamaki ũmwe ũrokĩte wakĩmuonia nĩ arokĩte kũrora arĩa magĩkuire tene nĩ aingaingĩra marima nĩ arokĩte nginya kũrĩa gwakwa Kariakoo tũgakĩmũcokeria ngatho no kũririkana ũguo na agagĩtũrehera tũindo nĩ ndĩramenya nĩ agĩtigire kanyamũ tũkwĩrwo nĩ Faris akĩrĩ gwaku Faris agĩũkĩra hana gwaku nĩ ũracererwo nĩ ndĩmwĩraga ekage mathabu niĩ nĩ gũcererwo twĩkĩrwo mathabu. Okay. Twagĩkorwo na wiki njega ira tũrakĩrĩ mũthenya wa gũcokia ngatho na wa PCMF PCA ĩtagwo Presbyterian Church Men Fellowship kũririkania atongoria a mũhĩrĩga ũyũ wa Ibrahimu nĩ wega kũmathaga Ngai mahinda-inĩ mothe na ũkamwĩra agũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Koguo kanitha wa PCA nĩ ũkoragwo na gĩkundi kĩu na nĩ kĩririkanagwo thikũ ta ici ciakinya. Nĩ twagĩkorirwo na ihinda rĩega nĩguo twacoka tũrathiĩ tũroka mĩcemanio ĩrĩa ya gũteithia ciana na no twĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa ciana icio. Koguo nĩ twĩraga andũ ũngĩhota gũteithia karĩa gagũkuhĩrĩirie hau rĩ tiga gweterera karĩa gegũka kau ke hau gateithio nĩgetha gakorwo na mũtũrĩre mwega nĩguo na twakĩgĩa na weekend njega. Asante. Nĩ twakena nĩ wahutia gĩkundi gĩkĩ gĩa athuri kanitha-inĩ ũcio na nĩ kĩega na ndĩrona tũingĩrĩte mambura-inĩ ma kũgimaria tũmwana nderirwo ti kũgimaria nĩ kũruithia tũhĩ nĩ kũruithia tũmwana tũihĩ nĩgetha tũnorwo mwĩrĩ na hakiri nĩma nĩ tũkũrora tondũ nĩ ndĩreyũragia kĩũria maũndũ mau nĩ maroneka macokete na kanitha-inĩ mũno no ngagĩkĩona nĩ aingĩ mena ũigĩrĩrĩki ũcio akinya nĩ athuri a kĩama akinya nĩ kanitha-inĩ hau tũkũhutia tondũ nĩho twerekeire. No karibu sana Bwana Mwai twakena kũnyitanĩra nawe ũigue wĩ mũciĩ. Karibu sana Faris. Asante sana. Nĩ ndona maũndũ no mathiĩte o wega mũno twambe tũgeithie aroreri aitũ a Mũthingi TV marĩ o kũrĩa marĩ matũũra-inĩ. Tuge independent rĩ ĩkĩneanwo bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ yes yaneanirwo 1963 nĩ bũrũri ũrĩkũ waheirwo independent mbere thĩinĩ wa Africa? Wĩtagwo Ghana. Ghana o nĩo matongoretie nĩo matongoretie nĩo mahetwo marĩ andũ aya a mbere thĩinĩ wa Africa na mahetwo mũthenya wa ũmũthĩ 1957 nĩguo mahetwo independent. Koguo no wega tũgĩkũngũĩre bũrũri ũcio witũ wa Ghana thĩinĩ wa gũkũ Africa Nĩo marĩ a mbere. Inyuĩ mũcoka ũkaũkinyĩrĩrwo rĩ. Ithuĩ no twarũmaga ibandĩ na kanua. Inyuĩ mwarĩ o kũrĩa o mũkiuga no mũkuona. Na maũndũ macio makĩrĩ mega. Na mũtongoria wao ndakĩrĩ Kwame Nkrumah. Nĩ ndamuona. Nĩ wega rĩmwe tũgakĩririkanaga kũrĩa andũ makiumĩte tondũ nĩ gathabarĩ. Oh yes. Nĩ gathabarĩ andũ magĩthiĩte. Wikendi ĩrarĩ o njega. Ndĩratindĩte kũrĩa Thĩka. Na ngĩamba ngĩthiĩ mũcemanio haha Kiambu Road, ngĩcoka ngĩthiĩ Thĩka. Nĩ twarĩ na graduation. He mũirĩtu twetaga Kamkam. Arĩ gũkũ mass communication. Okay. Nĩkuo arĩkĩirie. Na rĩu twagĩthiĩte gũgĩkũngũĩra ũhoro ũcio. Wakĩrĩ o mwega kũrĩa gwĩtagwo Radless, Thĩka. Na ndĩrakĩona kũu nakuo mbura nĩ yurĩte, ndĩronire kũu maĩ nĩ makwaraha mũno. Rĩmwe twĩ haha Mũthingi TV nĩ twaragia maũndũ. Rĩmwe andũ makona tarĩ thirikari rĩmwe tũrenda kũingĩrĩra kana kũhũra. Oh yes. No twaragia maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa tũthuthuragia. Mũroigire nĩ mwanina El Nino ndĩrĩ kuo. No wakĩrora pati cia bũrũri ũrĩa kiurĩte. No andũ ĩrahata arĩa angĩ nĩ makuire maũndũ marĩa mangĩ. Oh yes. No ndĩciragia tondũ maũndũ maya mokaga na kĩndũ gĩtagwo budget. Ndĩciragia nĩ tũbeca mwahũthĩrire mũkiuga ndĩkura. Rĩu nĩ kiurĩte na no ĩgũthiĩ na mbere na kura. Koguo nĩ wega andũ mathiĩ makĩharagĩria. O toguo bwana Mugi aroiga, andũ macoke kũrĩa mĩgũnda-inĩ, ona nĩ nĩmĩte mũno. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Umbĩkĩte kĩ tĩri-inĩ? Niĩ o tũbebe, nyendaga mũno tũbebe. Tũbebe, marigũ, marĩa ũiguaga ndindaga ngĩcokera mũno. Nĩ tondũ wa marĩa metagwo mũkono tembo. Mbembe nĩ noru, nĩ meru. Nĩ meru, nĩ Na tũrekire kĩndũ gĩtagwo top dressing. Ndakwĩrire fertilizer nĩ yagĩire goro mũno. No wamenya ũgĩũkaga top dress gatikoragwo na goro. Ũgũragwo ndĩronire to rĩu tũtirakĩhota kwĩgũrĩra ikũnia, tũragũra na kiro. Cia kũhanda? Mbembe fertilizer ĩyo nĩgetha mbembe yakiumĩra harĩa rĩ, ũkamĩitĩrĩria fertilizer. Rĩu nĩ marathima tondũ maica harĩa matũkinyĩtie rĩ, na no tũrenda kĩndũ kĩega rĩ, no nginya tũgĩgũre. Ũrakora kiro nĩ wenderio 120. Ũgagĩkĩra harĩa ũkũhota nĩgetha no kera mũndũ wa gwĩkĩra agĩthime mũno. Ya 25 rĩ, nĩ andũ matiganire nayo. Tondũ rĩu andũ mamĩhanda mũno na mamĩhũthĩra mũno rĩ, matuĩka nĩ gũthũkia ĩrathũkia kĩ? Ĩrathũkia mĩmera. Ĩrathũkia mĩgũnda na ĩgathũkia tĩri na ĩkaga magetha marĩa magĩrĩire. Tũgeithie eroreri aitũ marĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Airĩtu karĩ kũrĩa gagwĩtwo Margaret Nyambura. Kageithĩke mũno. Nĩ kageithĩke mũno. Nĩ maratwĩrorera rũcinĩ. Kũrĩ angĩ marĩ kũrĩa Canada. Nĩ yambĩtie kũgĩa na eroreri aingĩ mũno. Marĩ kũrĩa nao no maratwĩrorera. Na ũcio tũgagĩkena mũno. Ona kũu ndĩrarĩ Thĩka. Nĩ manjĩrire matuonaga mũno Mũthingi TV. Ona mageithĩkĩra Purity na Kamkamu acio na baba wao. Dorcas. Na andũ acio othe magĩke atĩ. Thaa ici kahe wikendi yakĩrĩ njega. Nĩ wega. Na anga yaku. Ndinakĩigua kana wagĩthira kanitha. Yakwa nĩ njega. Yakwa nĩ ihinda rĩa gũthĩnja. Nĩguo. Na tũrakĩrĩa na arĩa tũrarĩanĩire. Tacio mũndũ gwĩtwo Mwai ateithagĩrĩria. Nĩ thĩnjaga. No ti magongona. No nĩ mũno nĩ njũĩ nĩ ngũkũ. Kĩrĩ njega. No gũgĩthĩnja, ndũĩ ona ngũkũ no gũgĩthĩnja. No gũthĩnja. Na tũranyitĩrĩra rĩrĩ andũ acio no na aya matakoragwo mena mahinya tũrĩirwo tũcanĩre. Na tũririkanie atwarithia aitũ a ngari cia mũingĩ a marori tumere hingo na mbura ti kwega mũno. Nĩguo nona mũtino ũrĩa wahota waroka kũgĩa rũcinĩ kũrĩa Sare kĩrĩa Naikuru. Andũ atandatũ marĩkia gũkua. Nĩ tũkwĩra ndereba makorwo marĩ angalifu mũno, tũtũmĩre mawatho ma bara nĩgetha tũgerie kũgirĩrĩria mĩtino kũhanĩka. Nĩguo tũkũmaririkania maũndũ mau. Asante. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Ndaririkana hĩndĩ ĩyo ndaigua ũhoro wa kĩrĩa wa gũthĩnja ngũkũ ĩ, ndarika kwĩ hĩndĩ andũ marĩithagia kwĩrũ na no ciathĩnjagwo. No warĩte kwĩrũ mũno. Nĩ atuĩka he maũndũ ireka na matumbĩ ũkarĩa nginya makorogoca mateo marĩ. Ũrĩa ngatwanĩonera maũndũ. Ũhoro ũcio nĩ umĩte o kũrĩa Nyĩrĩ. Matuĩkĩte rĩrĩa andũ mathire, rĩrĩa andũ ciana cia Isiraeli ciakinyire kũrĩa ciarĩ Iria Itune. Nĩ Ngai nĩ amenyaga kũrĩa maramerĩra nĩ kũndũ gũkuhĩ mũno mangĩgera direct. Atũmĩire njĩra ndaihu tondũ kĩndũ kĩega gĩothe nĩ kĩrĩ ngarama. Rĩu rĩrĩa magerera kũu nĩ mahũtire mũno. Rĩu nĩ mareheirwo mana. Na mana mũhunjia ũrĩa watũdirectĩte augire nĩtuo twarĩ tũkwĩrwo. No, twarĩ tũkwĩrwo. Nĩtuo Koguo twagwa andũ kuma igũrũ. marĩa mũndũ magũrũ make matarĩ na hinya. Matiarĩ mamĩgate. Mana gwatuĩke mana mokire tũnyoni twĩho tuokire tũnini twoka twĩ tũhĩu. Twĩ tũhĩu. Haiya. Rĩu nĩtuo twerirwo No kũrĩa. ona ũngĩrĩa itumbĩ Twauma rĩaku. igũrũ twĩ tũhĩu. Ũngĩrĩa itumbĩ rĩaku magũrũ megũtura wĩna gout. Tĩ nĩ wahona. Na ũrĩe nginya makorogoca. Tuoragire andũ amwe. Ũrĩe nginya makorogoca. Thank you. Nĩ mwageithio nĩ mũruti ũmwe wa wĩra bũrũri ũyũ wa Kenya wĩtagwo Adonai. Aramwĩrorera. Nĩ akũmũmenya wega arĩ mĩtambo-inĩ. Haya. Yes, karibuni. Asante. Rĩu tũkwĩrwo twĩtheme natuo kana Ehe, no irio, nĩ twathirire. no irio no Oni mũndũ anjĩte ndĩtũrĩithie ĩ, he my friend watũrĩithĩtie mũno tondũ ona ndarĩithagia ngũkũ mũno ĩ. Anja andũ a kũrĩithia ngũkũ rĩ, ndũrĩithie tũkuĩrwo. Ngĩmwĩra ngwĩre baba, niĩ kĩndũ ingĩaga thoko njage kũrĩa rĩ, kĩu ndihutagia. Kaumaga atĩa kamwe nĩ igana kana nĩ Twakĩkinyĩte nginya magana athiĩte nginya matatũ matatũ. 300. Na matumbĩ. Kendagio kũringana na ũrĩa ũrahota kũhunjia. Wahunjĩria andũ ũgacoka ũkamenderia. Nao mathiĩ kũrĩa magathondeka thoko ĩngĩ. Harĩ mũndũ wakĩrire agĩkora tuothe nĩ tuo. He mũndũ warĩtie kũrĩa gwakwa igũrũ twaga thoko rĩ, twatũikagia nginya na kũu igũrũ tũthiĩ tũtirathiĩ ũgatuga twĩ hau. Twarekereirio nĩ andũ aingĩ mũno rĩ. Nyau nĩ ciarutire wĩra mũnene mũno wa kũhũra. Na tondũ nĩ twarekereirio tũingĩre twathire kũ tũkwĩrwo. Nĩ irio cia nyau. Ciathire kũ. Anga ciũkaga na season wona twarĩ ciĩhuruta ciũkaga o rĩmwe. Nga nĩ kũrĩ imera cia kwĩra. Haya, cio tũrĩarĩrĩria. No ndũ kwĩrwo ĩrĩa ya biũ, Tũmũrĩke ĩrĩa ya ngathĩti. kawaida rĩ, ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mũtitũ rĩ. Maũndũ macio ĩragwo wa kwagĩra mwĩrĩ rĩ, maũndũ macio nĩ makoragwo kuo. No rĩu ĩno ndũĩ wamĩhecereraka nĩ nyoni wacoka wahingĩra indo icio igũkũruta kũ. Na nĩ ona ngũkũ rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone ya kienyeji ĩna cama rĩ, nĩ kũngania tũgunyũ tũu na maũndũ marĩa mangĩ. Manyeki. Rĩu wamĩtua broiler rĩ, indo icio igũkũruta kũ mwĩrĩ. Na kĩrĩa kiumaga mwĩrĩ nĩ kĩrĩa wĩkire atĩa? Ũrĩire. Nĩ kĩrĩa ũrĩire. Haya. Tũkwĩrwo. Tũmũrĩke ngathĩti tũtigane na cia kwĩrwo na nĩ wega tondũ ũguo nĩguo twĩkaga Gĩkũyũ waigua nĩ mwena ũyũ mũgathi mwena ũyũ. Na rĩu tũgũthiĩ mwena wa ũtongoria tũkũhutia oro hanini rĩ nĩ rĩkereka tũrĩhutia ũhoro wĩgiĩ best 150 MPs tũrĩhutia ũhoro ũcio na njĩra nene. Ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro wĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard, how not to bring down cost of living. Na ndinaigua mwendithĩria thukuru ona ĩmwe ũhotani igeranio irambia ũmũthĩ cia KCSE. Reke twambie hau tukĩingĩra thĩinĩ wa Standard, how to bring down cost of living, tukĩendithagĩria ciana iria ireka igeranio ũhotani. Nĩ tũkwendithĩria ciana cia form 4 iria ciranjia igeranio ũmũthĩ. Yes. Tũmendithĩrie ũhotani na meherie guoya mamenye maũndũ maya marathiĩ gũkora ti mageni, nĩ marĩa makoretwo magĩthoma. Cukuru ĩ haha ĩgwĩtwo Mburu Girls. Nĩ ngwendithĩria ciana icio ũhotani na makorwo meyũmĩrĩirie tondũ nĩo tũrorete igũrũ, nĩo atongoria rũciũ. Nĩma. Asante sana. Faris, ũkwendekithĩria rĩkũ? Gwĩ cukuru ngoragwo kũrĩa bodi ĩtagwo Agũthi kĩrĩa Kĩbutha Girls. Kĩbutha Girls. Kũrĩa Kanyanya-inĩ kũrĩa Mũrang'a. Nĩ ngũmerithĩria meke makorwo na kĩgerio kĩega, na makeheria tũnyamũ tũu tũiguaga twĩtagwo tũbucabuca, nĩ tũnyau ũiguaga ta tũroka gũkũ mwĩrĩ-inĩ. Makorwo na ũcamba ũcio tondũ kĩrĩa mathomete nĩ mathomete. Ũmũthĩ no gũthiĩ gwĩkĩra kĩrĩa no kwandĩka wa maũndũ marĩa moĩ nĩ mahĩtũkĩte marĩ othe ona arĩa angĩ othe marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twamendithĩria ũhotani na makuma me victorious. Nĩguo. Asante. Haya, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. How not to bring down cost of living. Ngathĩti ĩrauga economy experts fault the president's approach to taxation and cost of living, saying the policies will only sink the country deeper in mire and push many to avoid paying taxes, which will ultimately make life unbearable. Nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti na nĩ twĩrĩga kuona controller of budget last year Margaret Nyakang'o agĩkĩheana mwerekero ta ũyũ akiuga president gũkorwo nĩ marahang'ania mũno na kuongerera magoti, biacara nyingĩ nĩ kũhingwo ikũhingwo. Rĩu nĩ ndĩrona experts nao makĩnyita ũhoro ũcio guoko na makauga atĩ president mwerekero ũrĩa oete naguo nĩ kũhinyĩrĩria kũhinyĩrĩria andũ na bũrũri ũkorwo ũkĩhorokera makĩria aingĩ makorwo makĩũrĩra kũrĩha magoti. Mũngĩona atĩ ũhoro ũyũ wa magoti nĩ o mũndũ nĩ arakaya wathi kũndũ andũ marauga bũrũri ũyũ nĩ kũng'ang'ana kĩ. Ũhoro wa magoti Nĩ ũkoretwo wĩ kĩũndũ kĩritũ, nĩtũkoretwo tũkĩwaria mũno Na nĩ twawarĩrĩria mũno. Na tũkaria tegwĩciria rĩu nĩ hingo andũ arĩa marĩria maria na tũkũria andũ matige gũcererwo, magokaga kahinda karĩa kagĩrĩire, tondũ expert aya ma economist nĩ magĩrĩire gũkorwo maingĩrĩirie ũhoro ũcio mbere na mahote gũtara mũtongoria wa bũrũri na andũ arĩa ahusika a maũndũ mau, tondũ nĩ tũkoretwo tũkiuga kuongerera magoti ti kuo kũrogota magoti. Then magoti makĩongererwo nĩ mongererwo matige marorwo matige kũhinyĩrĩria mũndũ wothe. Ũngĩrora ngathĩti nĩ nguonete hau ĩkiuga andũ arĩa ũngĩrĩka tumĩte kũrĩa COVID-inĩ nĩgetha magoti manjie kwambara kwambatio. Andũ arĩa marucire mawĩra 2020 ĩgĩthira twarutire about 40 43%. Andũ acio nĩ biacara ciao nĩ ciagũire, ũgakora nginya mũndũ ndahota kwĩhe nginya irio cia nda, na ũngĩona bũrũri wa Kenya andũ nĩ maga kuona irio cia nda, nĩ twaingĩra handũ haritũ mũno. So tũgĩciria ũhoro wa njĩra ĩrĩa ĩgeretwo ũmũthĩ ũyũ na kuongerera magoti nĩ njĩra ĩhinyĩrĩirie andũ, na nĩ hingo mekũhota mekũremwo kũrĩha nginya magoti. Tũngĩrora ũhoro wa tũke mwena wa maguta, ona tũngĩciria ũhoro wa production nĩ atĩ tugage nĩ tũkũrĩma mbembe nyingĩ, tũgũkorwo na magetha, magetha maingĩ mũno, twage gwĩciria ũhoro wa consumption, gũtirĩ ũndũ tũreka. Tondũ mbembe ici tũngĩrĩma nyingĩ mũno tũkorwo twĩ nacio, na mbembe ici itirarĩo ciĩ gĩtheri, tũracokera tũkauga mbembe ici nĩ iratũmĩra transport, igatũmĩra thitima ithĩo nĩgetha ũtuĩke mũtu. Irio nyingĩ ikoragwo ciĩ process, ĩkoragwo yauma mũgũnda nĩ ĩkoragwo na process nĩgetha ĩtuĩke ya gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũratũmĩra. Koguo nĩ tũkwenda ataaramu ao manjia kuoneka kwarĩrĩria ũhoro ũcio, maheane mikakati ĩrĩa mĩkinyanĩru ya kuongerera magoti, na heanwo namo magoti maya tũheo waragania wamo. Twarĩkia kũrĩha magoti rĩ, mbeca ici nĩ gũkorwo nĩcio ici iratũmĩrwo atĩ no tume Nairobi tũbuate mũtongoria ũkĩte ũyũ Charles ararĩ gũkũ, tũmũbuate Mombatha, tũkamumagariria Mombatha, tũcoke twĩtie cabinet meeting office citũ ci Nairobi tũmĩtie Mombatha, mbeca andũ othe maingĩre ndege na ngari ciao marorete na kũu, ũgakora mbeca citũ iratũmĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. So nĩ tũkwenda ataaramu maheane, andũ matige gũkorwo mena fear. Right now tũkĩrora nĩ tũrucĩte investors. Investors Kenya marorete Tanzania, nĩkuo marona kwĩna climate njega, arĩa angĩ marorete Uganda, tondũ ona atarii arĩa maroka gũcera gũkũ gwitũ, ũngĩrora ũngĩũka na kamera yaku, ũke na kamera igĩrĩ cia kũhũra, ũrakinya harĩa airport ũkamba kũrĩhio tax kamera ĩyo waingĩra nayo, ũcoke wĩkĩre tax. Ndĩronire gwekĩrwo mũndũ mũgima aingĩra kũrĩa Masai Mara nĩ 10,000, mwana nĩ 7,000. A citizen ya Kenya tũrarĩhio nginya mwana 3,000, mũndũ Aya. mũgima ararĩhio 5,000. So Mambura-inĩ maya. Ĩĩ, mambura-inĩ maya ũgakora andũ nĩ megũtiga gũka kuma nja kuona indo icio. Mũndũ mũgima 10,000? Ĩĩ, mũndũ wa kuma nja, foreigner. O foreigner. Foreigner nĩ 10,000, Nĩ mwana nĩ 10,000. 7,000. Mũkenya Nĩ tũkũma discourage. Mũkenya nĩ 5,000, mwana nĩ 3,000 anga na magana na 75. So warora rĩ, nyamũ ici nĩ ũgwĩciria nĩ ũrĩhota kũgayana harĩa Nyĩrĩ hanyu kana ũgakĩgerera haha ha Naivasha, wathiĩ ũkĩrorera ũrakĩona bara ũtige Tũkona movie. Ũgatiga gũcikuhĩrĩria. Nĩ tũgũcoka tũte watarii aitũ arĩa maraingĩra, tondũ megũka gwĩka Kenya atĩa na indo icio marona Kenya ci Tanzania na ci mabũrũri mangĩ? Mangĩkorwo matirarĩhio igoti kũu rĩ, nĩkuo megũthiĩ. Nĩ kũani tũkũanika nĩ kũnyihia tũkũnyihia kũrogota igoti ritũ. Meciria mau nĩ twagĩrĩire gwĩkĩrwo meciria-inĩ maitũ nĩgetha twere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire igoti kũrĩhia igũrũ, tondũ nĩwona tũraririe last time ũhoro wa kanjũ ya Nairobi, nĩ twahota kũmĩtoria na twarĩrĩria public participation yekwo. Kũratuĩka No, no, nĩ mongerera. Kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ gĩkuongerwo parking. No, nĩ maraugire matikuongerera. Right now parking from last week, lori gũpaka town nĩ ciringi 3,000 lori. Matatũ ĩno ũrona ĩthungũkaga gũkũ nĩ 2,500. Paki Per day. Per day. Thaa ici wĩingĩre nyamũ ya kũrĩha ũrĩhe ngari ĩkĩrĩtie 10 ya 10 tana rori nĩ 3000. 3,000. Eh, Ĩ mũrigo kana ĩtarĩ? Ĩtarĩ ĩrĩ mũrigo kana ĩtarĩ, bata nĩ parking. Woka gakanta ka tani 3 karĩhũkio 1000, ngari nini nĩ ciringi 300. Ũkarigwo nĩ maguta ũgwĩkĩra ĩ maguta harĩa mbombo nĩwona ũrĩa yambatire. Nĩguo. Ũcoke ũke parking wongererwo mbeca, no kĩrĩa nginya parking ĩyo ũrapaka ũrapaka handũ hena irima, ũkarigwo nĩkĩ ũracokerio wĩ mũrĩhi wa igoti. Maũndũ mau nĩ mekwenda gũikarĩrwo thĩ nĩ ataramu marĩrĩrie na mateithie atongoria aitũ matige kuona atĩ kũ extort money nĩ mbeca nĩguo gũkuoneka mbeca cia magoti, na mbeca ici cia magoti cirethwo kũrĩa marathiĩ. Nĩ tũikũrũkĩrio magoti na tũikũrũkĩrio kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩ common nĩgetha andũ makĩhote kuona mbia. Kaba ikorwo ikĩrĩhwo nini no ikorwo ikĩrĩhĩka, no ti hatirĩ bata wa gwĩtia igoti rĩnene rĩtararĩhĩka. Koguo indo iria ta common, tuge ta mũtu wa ngima for instance. Mũtu wa ngima rĩ, tuge ti ũrĩa common, ũkũgũrwo ti nĩ common, andũ aingĩ. ti common. Ũngĩikũrũkio rĩ, waikũrũkio wahinyĩrĩria kĩganda. Kĩndũ kĩrĩa common kĩrĩa gĩtũmĩkaga mũno nĩ rũcinĩ, atĩ wokĩra wambaga kũhutia switch ya thitima nĩgetha wone harĩa maĩ marĩ, wĩhure ũthiũ. Nĩguo. Ũgĩcoka kwĩhura ũthiũ, mũndũ ũcio akiuma ngĩti-inĩ ona agĩte kũnyua gacai athiaga kũingĩra matatũ, nĩ tũhutĩrio maguta. Indo icio ithatũ cingĩamba kũrorwo nĩ tuona cost of living ĩikũrũkĩte thĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tanakinya ha kĩrĩa ũgwĩkĩra nda. Ũngĩrora andũ arĩa thaa ici maraikara matekuona gĩa kũrĩa na matararĩa, matarahota gũthũkũma kĩndũ mangĩrĩa, mangĩhe ciana ciao na nĩ 46%. 46% ũngĩhũra nĩ andũ aingĩ mũno. Thank you. Koguo nĩ 2 point, nĩ kĩndũ 2 point, nĩ kĩndũ 4.2%, andũ ngiri mirioni 4 matarahota kwĩhe irio, na maraga kwĩhe irio nĩ ũndũ wa maica ma kwambarario. Ũgakora ndakorwo ũgĩũkĩra ũhutagia thitima Nĩma. nĩgetha wone, ũkoya tũmaĩ ũkehura ũthiũ, ũkiumĩra hau bara waingĩra nduthi kana waingĩra ngari. Nĩguo. Na indo icio nĩcio itagetetwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, mekĩre igũrũ ũhoro ũcio ũkarema mũndũ agaikara harĩa arĩ, ũkaga kuma, waga kuma ũtirĩ bũrũri ũraka. Mangĩnyihia rĩ, andũ aingĩ nĩ makũhota gũthiĩ gwetha mĩaramano. Mangĩnyihia na macoke marore magoti mo maraingĩra, Yes. andũ nĩ megũkorwo makĩhota kumagara na mũndũ nĩ ekũhota gũkorwo agĩaka bũrũri harĩa arĩ, no ũikarĩte handũ ndũrenda kuma, na rĩrĩa ngari ciothe ciatuĩka wongerera maguta na bei nene mũno, ngari cia pakwo nyingĩ andũ maingĩra matatũ, no mbeca itaroneka cia kũhũra igoti. No ũngĩrĩhia magana ũngĩikũria ta rĩu maguta me 217, mangĩikũrũkio moke ona 210, andũ aingĩ nĩ megũcokia ngari bara na mahote gũkorwo magĩkinyanĩria ũkinyanĩria ũrĩa marenda wa haraka, Nĩguo. naguo economy ĩtuĩke ya Na kwambatĩra. 210 atĩ nĩ ũndũ mũnene ũgũkorwo wĩkĩkĩte tondũ nĩwona maracutire ũrĩ ĩmwe. Tũtingiuga ti ũndũ mũnene, nĩ ũndũ mũnene na ti ũndũ mũnini, no nĩ wagĩrĩire kũrorwo mbeca icio irathiĩ ũguo irathiĩ kĩo. Ta rĩu ũngĩcoka ona nĩũrona mũrĩa Museveni araugire arenderio maguta nĩ broker cia Kenya na bei ya igũrũ mũno, na thaa ici nĩ ara negotiate na Tanzania nĩgetha anjie kwenderio maguta kũu, tondũ gũkũ Mahĩtũkagĩra handũ kũu. henderio 52% arenderio 58. Koguo mbeca ici igũrũ irataxwo nĩ cia mbũrũ. Rĩu ekwaria nĩ finally nĩ kũ lose tũra lose kana nĩ Nĩ kũ lose. nĩ kũ gain tũra gain. Nĩ ndĩronete makiuga ũguo matirĩgeragĩra gũkũ ona magũthiĩ marĩhĩtũkagĩra Tanzania. No nĩ watarĩria wega mũno mũndũ gwĩtwo Bwana Mwai, na akĩaria ũguo nĩ ngũririkanaga ngĩthoma kinyagia tuge ndĩrauma mabũrũri ma na nja ngĩũka, ona ni indo iria ndĩkuaga na makĩria kuona kinya kĩndũ ta kanywanji gakĩra rita ĩmwe gakagũthwo tax, okorwo nĩ indo ta ici mĩgathĩ thana indo ta icio ciothe ciakĩra ndiũĩ gramu cigana nĩ kũrĩ ikĩro ciaheanĩtwo, but ĩkonania ũrĩa bũrũri ũretha mbeca na mĩaramano mĩingĩ tũkariganĩrwo nĩ a very important point Mwai ahutia ya atĩ Akenya aingĩ marabatara o kĩndũ kĩmwe kĩgwe thĩ. Aheana good example ya thitima na maguta, na nĩgetha ĩkirĩtie mĩaramano andũ matige kũhinga mabiacara na kũmenya harĩa bũrũri umĩte thutha wa gũkorwo twĩna COVID-19. Ũngĩongerera atĩa mũndũ gwĩtwo Faris? Asante sana. Thĩna twĩnaguo wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ tũcokagĩra maita maingĩ na tũkoiga rĩ, na Kũrĩ andũ mageragia kũ-interpret maũndũ marĩa tũraria tarĩ kũhũra thirikari. No tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa twĩkĩte ũthuthuria. Thĩna ũrĩa twĩnaguo na ũgwati ũrĩa twĩnaguo mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, ndigwĩciria president nderagwo na ndigwĩciria president ndoĩ, tondũ ona last time tũgĩka agĩka campaign rĩ, maũndũ macio maingĩ nĩ ataragĩria. Yes. Na kũiga ũrĩa maica marathiĩ na mbere mathiĩte igũrũ. Na icio ya maguta nĩ amĩhutigia mũno, akoiga maguta andũ nĩ matige gũthiĩ makĩongagĩrĩrwo kĩ maguta. No rĩu waingĩra wabici rĩ, ũkona nĩ the opposite ya maũndũ macio, ũkona rĩu ona ngano nĩwe mwĩhĩre ona gũkĩra predecessor wake. Tũkoiga atĩrĩrĩ, magoti bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, nĩ mahũthĩkĩte na njĩra ĩrĩa njũru mũno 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 mũno. Na magoti nĩ njĩra ĩmwe ĩhũthĩkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya kũnina andũ akuo, tondũ ndigwĩciria kĩrĩa gĩgĩtũma ũnine andũ aku mahũte makue maũndũ marĩa mangĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũgũteithĩka nakĩ? Yes. No thĩna ndĩnaguo mũnene mũno ndarora thĩinĩ wa andũ arĩa me thirikari-inĩ, kwanja aya atongoria, hena kĩndũ kĩmwe mararaka. One, we enyewe ti investor, tondũ okorwo nĩ investor rĩ, no makorwo makĩmenya maũndũ mangĩ direct ũrĩa marathiĩ na mbere. Koguo kĩrĩa mareka rĩ, nĩ andũ a kũheo mĩcara. Twenda kuona okorwo nĩ mũndũ ta President Ruto ena kĩganda gĩake, torĩa former President Ruto nĩ arĩ na Brookside na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩu rĩ, hena effect araigua apart from ya mũcara na maũndũ ma state na maũndũ marĩa mangĩ. Akĩrĩmaga ngũkũ na irio cia ngũkũ nĩ iria ibatara thitima ici. Icio ndũĩ no athondekere gwake. Icio no athondeke gwake tondũ ena capacity ya maũndũ macio, na nĩ rĩu okorwo nĩ andũ aingĩ a Rift Valley, ona mbembe no nĩ kwĩ hĩndĩ maregaga gũtwenderia tondũ mena ithĩi kũu kwao mĩciĩ. Koguo rĩu nĩ ekũhota gũthondeka irio cia ng'ombe na athondeke mũtu wake wa kũrĩa kũu mũciĩ. Reke atĩ no tuge atĩrĩrĩ, ndũrateithia bũrũri. No Mwai nĩ agweta ũhoro wa andũ aya maroka, okorwo nĩ athũngũ na ũrĩa mararĩhio na ũrĩa twarĩhio kũrĩa gwitũ, no he point kamwe marariganĩrwo. Mũthũngũ ũcio no korwo no oke ona age kũrĩha kĩingĩrĩro gĩa gũthiĩ kuona nyamũ rĩ, mũndũ ũcio agũikara gũkũ bũrũri-inĩ thikũ ta 10, agũikara kũ? Agũikara mĩkawa-inĩ ĩno itũ. Mĩkawa ĩyo rĩ, nĩ akũrĩha. Mĩkawa ĩyo rĩ, nĩkĩĩ kĩhũthagĩrwo? Nĩ irio iria tũrakũria. No igua rĩu matumbĩ macio ũragweta na maũndũ marĩa mangĩ na mboga na maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo. Koguo apart from kuga no ũmũrĩhie kĩingĩrĩro rĩ, ena mbeca ingĩ nyingĩ mũno aratiga irahota kũhutia andũ. Na nĩwona industry ĩyo ya mĩkawa ũrĩa ĩkoragwo ĩtũkuire andũ aingĩ na maũndũ maingĩ mũno na magetha maya mothe twĩ namo. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya, tondũ he mũndũ ũmwe njiguaga ũgĩtwo D atindaga akiuga bũrũri nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. Ngeciria atĩrĩrĩ, andũ aya ti kwĩrwo materagwo, nĩ mbamba mekĩrĩte kĩ? Mekĩrĩte matũ, na ti kũmenya atĩ matoĩ nĩ mbamba mekĩrĩte kĩ. Ũhoro wa kuongerera magoti gũtirĩ hĩndĩ ũrĩũka ũthondeke bũrũri na njĩra ĩyo. In fact, warora mwena ũyũ tũtindaga tũkĩgwata mũno wa corruption. In fact, VAT na maũndũ marĩa mangĩ ciothe nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikũrũkĩte thĩ. Twambe tũhinge wastage ya mbeca cia thirikari na tũhinge corruption. Ona ndũrĩ mbeca ingĩ ũrabatara icio, no rĩu kũringana na ũrĩa tuonete, tondũ no tũrakĩigua ũkaigua right now gũtirĩ cabinet minister thaa ici atakinyĩtie 1 billion gũthiĩ na igũrũ. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa gũitanga mbia, tondũ ndĩraroraga ngona rĩu angĩkorwo president we mwenyewe rĩ, nĩ ahũrĩte pass mark yake ya 9 billion ya kũhũtha mbia kumagara ya kumagara, mũnini wake taguo, ũke kũrĩ magavana, ũke kũrĩ ma CC, ũke kũrĩ arĩa angĩ, ũkona mbeca icio tu cia gũitanga rĩ, about 100 billion nĩ ithiĩte na mĩhĩrĩgo ĩrĩkũ, ithiĩte na maũndũ macio ma kumagara na gwĩka mĩcemanio atĩ mwĩna wabici, mwĩna boardroom, mũroima o haha mũgathiĩ atĩ gwĩkĩra mũcemanio Mombatha na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu no ũitangi wa mbia. Ũngĩcoka ũkema issue nayo ya corruption, mbeca iria irathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ rĩ, itagũteithia wa Kenya rĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Koguo ũngĩoya birioni 100 ũcoke woe birioni ingĩ 500 cia corruption, ũkona mbeca icio nĩ ciatuĩka waitangĩka. O icio tu, onokorwo no ũhote nuthu yacio rĩ, ũgĩcĩbĩte Kenya kũndũ nĩ kũraihu ũcĩbĩte mũno. Mbeca Nĩ nyingĩ. ũcĩbĩte mbeca nyingĩ Haya, mũno. Thengio mũno, nĩ twarĩkia na ũhoro ũyũ, no ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, Kenyans ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ makorirwo magĩ sink into poverty 2020, the first year of COVID-19 pandemic. Angĩ magĩte mawĩra, angĩ makĩnyihĩrio mĩcara, thogora wa irio ũgĩthiĩ igũrũ na ndũrĩ wacoka thĩ, na angĩ magĩkorwo magĩcemania tũkumanagia hĩndĩ ĩyo. Rĩu kuga nĩ wamongerera magoti nĩ thĩna mũnene. Ngwenda tũhute ũngĩuma haha. Ona hau tene hau ha corona rĩ, no tũcokerie mũthuri ũgwĩtwo Uhuru ngatho, tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo kwahanaga rĩ, wa mbere ona mawĩra andũ matiathiaga. Wa mbere gũtirĩ kwarĩ na riũa, gũtiarĩ na irio. No gũtirĩ mũndũ wateire wĩra wake, andũ a thirikari, na gũtirĩ mũndũ wagire kũrĩhwo. Rĩu thaa ici nĩ kurĩte mbura, andũ othe nĩ marathiĩ mawĩra na maica no gũthiĩ marathiĩ na igũrũ. Ũgeciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtaratwarana, he kĩndũ gĩtareka atĩa, he kĩndũ gĩtaratwarana ona hanini. Nĩguo tũtingĩgana thirikari ĩmwe tũtige ĩrĩa ĩngĩ, gĩtuge maica matirathiĩ wega, ĩrĩa tũthondekera mũndũ gwĩtwo tũtigane nayo. Please tũrore rĩrĩ. Akwendaga kũrĩkĩrĩria. Enda gũtetera thirikari ĩyo na no wega. No kũrĩkĩrĩria. Haya, ũkĩmĩrora rĩrĩ, tũrore ũhoro wĩgiĩ impeachment. Senate nĩ yetereire gũtuithania thĩna ũrĩa ũrĩ kũrĩa Meru. Kawĩra Mwangaza, no tũhutie ihenya hau mũndũ gwĩtwo Mwai ũkĩongagĩrĩra ũguo kwenda kuga. Tugaga ĩganagwo yarĩirie yakwa. Reke maũndũ mega magetagwo mega. Ona ĩno twĩnayo rĩ, ko he kaũndũ kega no tũgana. Nĩkĩo tugaga andũ matige kwaria mũno, tondũ ta rĩu nĩwakĩigua tũrakĩrĩtwo tũkũ make sure mũnene wa mũtongoria wa bũrũri nĩatwĩrĩte uga tũkũ make sure gũtirĩ mũndũ ũgũte muoyo wake nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩkura. Rĩu ndiramenya egũcoka atwĩre atĩa, kana egũtwĩra ena kũndũ ararĩhwo mũcara nĩkuo araruta wĩra. Koguo nĩ tũkwenda kũrora tũgĩũka ũhoro wa Meru, nĩguo ngathĩti ĩrauga na Kawĩra Mwangaza. Ũndũ ũyũ nĩ ũratera Meru mahinda. Nĩ maikarie ũhoro ũyũ mũno. Magĩtwaragwo matwarĩte na gwethera mũndũ ũcio, ũngĩanjia gwetherwo mahĩtia nĩ andũ magũbataire no marioneka. Na ndiramenya meciria mao kana maramenya ihinda rĩrĩ makoretwo makĩrũa na gavana wao. Kaunti iria ingĩ no mbere irathiĩ, no wĩra iraruta, nao no thutha maracoka. Matirĩ marekĩra hakiri gwĩciria tondũ nĩ makĩmũ-impeach, already mamũ-impeachĩte, arathiĩ gũcĩbwo nĩ Senate. Na tondũ nĩ mekĩte maũndũ mau mothe rĩ, twacoka twamũ-impeach athiĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Ndiũĩ kana nĩ marekĩra hakiri icio deputy rĩ, ũrĩa ũigĩrĩirwo rĩ, no mũhunjia, ona mũhunjia nake ena wĩigĩrĩrĩku wa kũhota gũteithia andũ acio ũrĩa marateithio. Probably aca. Rĩu nĩ kwagĩrĩirwo mũgĩka kaũndũ mũgakorwo mwambĩte gwĩciria. Ndira support nĩ akĩrutĩte wĩra mwega, ndira support arahũrwo burĩ, no nao arĩa maramũhũra nĩ marore atĩrĩrĩ, tũraikĩria nyũmba ĩrĩa ya aici icio mahiga, tũgũcoka na ithuĩ tũrarekwo. Marange ici icio icio. Nĩkĩo rĩu ndĩrakĩmera mamenye, mambe mecirie ũndũ ũrĩa mareka watuĩka wa happen na mahota rĩ, nĩ ngerenwa ĩrĩkũ mekũgĩa nayo. Nĩ mecirie ũhoro wa andũ arĩa mathuranĩte, tondũ nĩtũrona Kawĩra ona angĩkorwo ena mahĩtia maingĩ mũno, ground yake ĩrĩ o strong, tondũ nĩ ahotaga kũhutia mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna kũrĩa thĩ. Kwanja wĩra ta waku wa charity. Andũ acio kũu thĩ nĩ maramuona mũno. Angĩgoka rĩngĩ rĩ, mũkameka atĩa nĩgetha matigathure mũndũ ũcio? Mwagĩrĩire kũmũhũra na mawĩra marĩa mũraruta, mũkũgĩa na competition, na hingo competition nĩ ĩgũkorwo ĩ igũrũ, ũgũkorwo gũteithio kwa Wanjikũ kũrĩa thĩ nĩgetha ahote kuona mabataro make ũrĩa magĩrĩire. Koguo nĩ ngũmera mecirie marorete kũ, na mahota gũcinda, megũcinda bũrũri kana megũcoka macinde o mũndũ ũrĩa wĩ kũu. Okay, asante. Tũrore ũhoro ũngĩ, tũthiĩ mahenya. Tũigĩte ũhoro ũyũ nĩgetha tũrore ũhoro wa mbura. Thank you, tondũ ndaigua mũndũ gwĩtwo Mwai nĩ ahutia wa kũrĩa Meru, twetereire Senate ũrĩa gwĩka. Ngathĩti ĩrauga weatherman rains to persist till January, twĩthagathage mbura ĩno tũrona yahia gũkorwo ĩkarĩka ona kũu January. Tayari andũ atatũ nĩ marĩkĩtie gũkua, mũtumia mũkũrũ, ciana igĩrĩ cia thukuru, kumanagia na iguo iria ironeka. Nĩ ndĩronire ũhoro ũyũ amwe makĩhoya ũteithio kũrĩa Mandera, no akenya marekia mĩario mĩrũrũ mũno, marauga nĩ maheirwo mbeca nĩ ũndũ wa disaster management, mwĩbangei. Ũngiuga atĩa mũndũ gwĩtwo Faris na katuni gakauma na ũhoro ta ũcio? Ithe ndĩrona mbũti ĩ haha ĩrarikĩra. Ararikĩra hau. Ĩrĩa ya Disaster response. Na amwe me thĩ merũ me maria-inĩ thĩinĩ. Makĩoya moko igũrũ. Ona mũtwe ndũroneka nĩ makundire maĩ. Nĩguo. Ũguo nĩguo kũhana. Tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩa rĩ wa mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere. Yes. Tondũ nĩ yarĩtio mũno na kwarutĩtwo nginya mĩkana. Na gatuni kau ndĩrona ũkĩtuonia hau karoiga mũtindu. Rĩu kwĩ hĩndĩ andũ mathiaga kũrĩa magĩthambĩra, akanyua maĩ aiga athiĩ kũrĩa kiugo akaiga. Rĩu rĩngĩ rĩgakunũkĩra kũrĩa thĩinĩ maĩ-inĩ. Na nĩ ma. Na ũhoro ũcio wakĩrĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno. Tondũ thĩinĩ wa gũkũ Mũthingi TV ona mbura ĩno ĩtanambia nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa kũgetha maĩ. Tondũ mbura yũkaga ĩrĩ nene. All of a sudden nĩ mĩeri 3 ĩgĩthira. Ningĩ nĩ kugĩrĩria tũrigĩrĩria gũtirĩ na maĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Na tũkĩhoya thirikari ĩno tũkĩmĩra atĩrĩrĩ, mbere ya gũkinyĩte rĩ, na tũkĩaria ũhoro wa ministry ya irrigation na ya maĩ. Boreholes nĩcio magĩrĩirwo gũkorwo makĩte nyingĩ mũno. Thĩna ũyũ twanambia gwĩcokera. Thĩna ũrĩa ũngĩ naguo twarĩrĩria mũno rĩ, nĩ ũhoro wa mitigation. Mathĩna maya mangĩũka rĩ, makorereria andũ rĩ, gũgĩũkwo atĩa na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩ kwarutirwo mbeca nyingĩ mũno. O haha tũgĩcoka tũkiuga atĩ president nĩ eka ũru mũno. Nĩ tondũ wa kuga nĩ ũndũ ndĩkura. Na kwĩna andũ arĩa mahetwo mawĩra macio ma gwĩka atĩa ma kũruta. Tondũ rĩ, president nĩ symbol ya hope ya bũrũri. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wera gũtikura mbura yacoka ira rĩ, nĩ ũkuoneka ta ũraria maheni mũno. Nĩ tũkoretwo tũkiuga andũ acio macoke wabici, matige gũthiĩ mĩrũrũngano mũno, mĩcemanio-inĩ mũno, nĩ maririe mũno. Kuona statistics iria cirĩ kuo cikũhota kũmateithia gũtwara bũrũri na mbere. Rĩu bũrũri tondũ na magĩtwĩra no ĩgũthiĩ na mbere, na nĩ ũigua already nĩ ambĩrĩirie kũrehe mathĩna. Rĩu okorwo nĩ ta wagweta Mandera, ndĩronaga nyũmba nyingĩ ona nĩ ikunĩkanĩtio. Nĩikunĩkanĩtio nĩ maĩ, nĩ ma. Macukuru ciana itirahota nginya gũthiĩ gwĩka igerio na maũndũ marĩa mangĩ. Na maũndũ maya no marĩtio na no monekete. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ gataratwarana bũrũri-inĩ witũ, twĩna gathĩna. Na ndiũĩ nĩ ũrĩ ũka gũtũruta gathĩna-inĩ gaka tondũ ahunjia nao arĩa magĩrĩire gũkĩhunjia. Andũ magarũrũke ngoro anga nao rĩ, nao no gũtuĩkaga marĩ ona gathĩna kao. Arĩa angĩ nao magĩrĩire gũtũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire professionals. Nono nao no magĩire gathĩna kao. No rĩu tũkwĩra mũkenya atĩrĩrĩ, tondũ maita maingĩ nĩ tũthiaga tũgĩcokera tũkiuga usalama wambagia nawe. Kũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũkĩeherwo rĩ, kũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo matarĩ maĩ-inĩ rĩ, nĩ mehere. Ta rĩu ndĩrona ka nyamũ ĩngĩ harĩa social media-inĩ. Maĩ tondũ gwĩ kũndũ ta na gũkũ kĩanda ta na gũkũ ikamba-inĩ rĩ, mbura yuraga ta gũkũ Nairobi mũno, maĩ magaikũrũka nakũ. Na kũu kĩanda. Ũgakorwo ona rĩngĩ ona kũu na gũtiurĩte mbura, makoragwo nĩ kĩguũ. Ũkona kĩguũ gĩũkĩte. Rĩu ndĩrona mũndũ ena ngari yake, kĩguũ gĩ thutha wake, nĩ kũmũteng'eria gĩkĩte atĩa. Tondũ ndarĩ ona wĩra nĩ kũraura. Tondũ ona ndarĩ na wĩra tondũ kũrĩa no riũa. Yes. No kuona ateng'eretio nĩ maĩ mũno. Nake nĩ kwĩhĩka arehĩka gwĩka atĩa. Rĩu kuona maũndũ ta macio rĩ, nĩmo maũndũ marĩa twaragia ũhoro wa kwĩgitĩra. Indo icio itingĩoneka tondũ mbeca ici ciothe rĩ, nĩ ndĩa. Ta rĩu twarĩ na 15 billion. Na nĩ 15 billion nĩ mbeca nyingĩ. Twetereire gũthana ihũthĩke. Nĩ marĩire hatirĩ kĩndũ. Ũngĩgwo kwanja mũnene wa bũrũri akiuga atĩ mbura ndĩroira rĩ, mbeca ciathiĩ. Ũhoro ũcio wa kuga atĩ wetereire mbeca icio ihũthĩke, ona andũ nĩ manjĩtie kũrũgamio wĩra nĩ ũndũ wa mĩcara kwaga arĩa marandĩkĩtwo nĩ wĩra ũcio. Na tũratũraga tũmeraga wĩra ũrĩa mũraruta ti wĩra mwega tondũ tĩri mũraruta mũtaro mũkaigĩra haha igũrũ. Rĩu ningĩ ũtanakinya mũthenya ũcio wa kweheria tĩri ũcio, mũnene wa rĩera nake nĩ atangatha nĩ auga atĩ gũtirĩ El Nino ĩkura. Na nĩguo mageretie kũigĩra mbeca icio. Kũgweta 15 billion na kanua nĩ kĩndũ kĩnini mũno. No ngĩciria mbeca icio 15 billion ikuoneka atĩa? Ngwĩciria mũndũ wĩtwo Faris nĩ watũhũrĩire mathabu. Nĩ wĩra mũritũ. Ũhoro wa bilioni ĩmwe nĩ kuga atĩa? Nĩ wĩra mũritũ mũno wa kuona mbeca icio. Nĩ ũronire pointing finger igĩcokera mũtongoria wa bũrũri. He mũtumia ũraragia TV-inĩ hwaĩ kũrĩa Mandera. Akiuga hawa watu walituambia tuhame. Na tulipohama wakatuambia hakuna tena mvua imenyesha. Wakati tumerudi nyumbani ndio imekuja. Rĩu ũgakora andũ acio marakuire andũ atatu. Na nĩkĩo tũrauga tũtigĩre andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki wa wĩra ũrĩa mahetwo makorwo makĩheana riboti yarĩ ho, tondũ nĩ thoni nene mũno tũkĩona mũtongoria wa bũrũri akĩakiuzwo nĩ mũndũ wĩna kũu thĩ. Ũkona Ũhoro wake ũgĩtuĩka no wa maheni. Rĩu nĩ marĩtie mauga atĩrĩrĩ, kinya Januari twĩrĩgĩrĩre mbura, thigũkũ rĩ tũkũrĩa na mbura, ũguo nĩguo marauga. Rĩu no wega gũtwĩrwo ũguo, no nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na mikakati, toguo Faris ĩrageria kuga. Ndĩraroraga kũrĩa maĩ maroraga kũrĩa mathiaga kũrĩra. Kũu kwagĩrĩire gũkorwo birioni icio igaĩtwo igaka dam to harvest maĩ, nĩgetha andũ acio to makorwo na thĩna mũingĩ mũno wa gwetha maĩ. Mbura hingo ĩyo ĩtegũkorwo ĩkiura, demu ikorwo ikĩmateithia, na no tũhote kuongerera nginya ũrĩmi, tondũ rĩrĩa mekuona demu hau, noguo kuona magĩa na ũthundũri wa gwĩka maũndũ mangĩ ma kũrĩma, na angĩ magerie gũgĩthondeka tũũndũ tũngĩ demu-inĩ icio, no marĩithie nginya thamaki. So nĩ twagĩrĩire gwĩciria maĩ maya mbura ĩkiura tugerie kũ harvest maĩ, na maharvestwo na njĩra njega. Ona kaba mahe counties wĩra ũcio, mama support na mbia. Aya marahoyaga ũteithio rĩ, kaunti marerirwo matige mebange na mbeca iria maheirwo social media, ona noguo ingiuga, tondũ nĩma nĩ mbeca nĩ ciarekereirio na ikĩruta mawĩra. Nĩ kũrĩ cia 15 billion. Ĩni ciakĩdistributagwo thĩinĩ wa county levels. Tweterere tuone. Tũgĩcokereria tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ concerns as 9 counties record surge in HIV cases. Mũkingo ti mũthiru, ndwaragĩrĩrio mũno, no wĩkuo, na kaunti imwe nĩ ironeka ũkĩongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ngathĩti ĩrauga out of 17,680 new HIV infections among adults, 41% are aged between 25 and 34. Kĩnji-inĩ kĩu nĩkĩo mũrimũ ũyũ ũragwatanio mũno. Hau nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mabũrũri na matũra, na tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ report ĩrarekereirio nĩ Infotrack, ambunge arĩa mararuta wĩra mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na tuone nĩkĩ mareka tofauti na arĩa angĩ thĩinĩ wa report ĩno. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũrũnge ithaa rĩa thaa 2 twĩna Faris Mwagira hamwe na Moses Mwai. Asante.